Thengio mwiroreri wa ICHUGU TV ni guthi na mbere na guikara mitambo-ini ni kireka ringi na ningro ngikumenyithia uria bururi wa tinda ukigarira kiwonjoria ni riakwa ni WAMBUI wa ICHUGU na tukiambiriria ni ati namba ya agendi guku bururi-ini ni yongererekete thutha wa barabara gwakwa itwambi-ini cia ugendi kuma agendi 20,000 nginyagia agendi 26,000 gatagati ka mwaka wa 2017 na mwaka muthiru. WAMBUI wa Gakibe ari na riboti ino. Ugendi ni njira imwe ya utwarithia na mbere wa bururi na riria agendi makorwo makiongerereka bururi ni ukuraga na njira nene. Munene wa ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS ICHUGU ni akirete uhoro uyu mukonde thutha wake kuga ati guoko gwa barabara cia muigana wa bilioni 2.3 itwamba-ini ici cia ugendi iria ni Aberdares, Savo ya irathiro na Mount Kenya ni gucongereirie kuongerereka kwa agendi. Hamwe na uguo mugoni ugite igoti riria rikoragwo rikirogotwo ni riongererekete kuma milioni 75 nginya milioni 106. Handu-ini ha Gikuyu TV Wonjoria riakwa ni WAMBUI wa Gakibe. Ministry ya kigina guku bururi-ini itongoretwo ni Minister Henry Rotich ni mambikite mitaratara mirumu ya gutigirira ni mahitana na wici wa besha cia magoti. Wanja wa Moru ari na riboti ino. Henry Rotich uria ni murugamiriri wa ruhonge rwa kuiga kigina ni ambikite mutaratara mweru uria kuhurana na kunyihanyihia kwa magoti. Mutaratara uyu wambikitwo niguo kuonania abitha uria wandikite riboti iyo na muthenya uria andikire niguo kungioneka thina akorwo niwe ugucokia ciuria. Arugamiriri othe a ruhonge ruru ni moritio mekirire mutaratara uyu mweru niguo gukorwo mena riboti iria yagiriire. Kiribotera Gikuyu TV biashara Tita Wanja wa Moru. Kambuni ya ukui wa ndege Kenya Airways ina mubango wa kwambiriria thabari ya imwe kwa imwe kuma guku bururi-ini nginyagia bururi wa Rome, Italy, Geneva, Switzerland maita mana hari wiki kwambiriria mweri wa gatandatu mwaka uyu. Wanjiru wa Ngata ari na riboti ino. Murugamiriri munene na CEO wa kambuni ya ukui wa ndege ya Kenya Airways niwe Sebastian Mikos nimugite wongerereku wa ndege cia guthie Rome na Geneva ni ukwamukirwo ni agendi na ahuri biashara. Rome na iria yoikaine ta Global City ina utonga munene guoka ni unduire na mutugo undu uria uguciriirie ugendi na njira nene thiini wa thi, na kuria Geneva yoikaine na kunyita ugeni na banene ya ikundi cia mabũrũri matiganite thiini wa thi ta urumwe wa kimabũrũri-ini rwo UN undu uria utuite bũrũri ucio utuike gitumiro kia andu mari na igweta. Tigiti cigukorwo ikiendio kuma muthi wa keri cia kwambiriria nginyagia tariki 15 mweri-ini wa keri mwaka-ini o uyu ari ni muigana wa $699 kuma guku Nairobi. Undu uyu ni ugukuria bururi na njira ya kibiashara. Ngiribotera Gikuyu TV ciĩgiĩ wonjoria riakwa ni Wanjiru wa Ngata. Thengio Wanjiru wa Ngata ni undu wa riboti ino. Na riu reke tukorwo tukimenya uria thoko citu cia tinda. Na hau niho ndekirira gaturumo mohoro maitu ma wonjoria ngoronge gutigana thimo ya ikuire uga gwakia kwarama gwatuka gwaku ndera. Tucemanie muthenya wa rucio thoko-ini citu. Ni riakwa ni WAMBUI wa ICHUGU.